Mugikuyu ni mundu mwitigiri Ngai na mumathikirira. Ni akoragwo arumitie unduire wake na ni anyotagira kuhingia ciiraniro iria maithe make meranĩire na Mwene Nyaga. Irua ri bata hari mwana wothe wa kahii tondu ni ikinyukia kuma wana-ini guthii wanake-ini. No he Mugikuyu ni igongona ria kwimenya na kugia na kiriko na Mwene Nyaga. Athuri a kiama handu hothe Gikuyu kiaruma kuma Kiambiroiro, Kianjahi, Kirinyaga, ogwata mitaburuko ya Nyandarua, mwaka uyu ni maratabanirie irua ria mwana wa kahii. Kuringana nao ni ikinyukia rimwe ria gucokereria unduire wa Mugikuyu, itanya riri gucokia rui mukaro. Mwena wa Kamuru guku mucii munene wa Nairobi, anake 283 ni magimarite na makaheo kirira kiria gikinyanagirio njiarwa na njiarwa o kuma hindi ya agu na agu. Thutha wa matuku kenda mwana wa kahii ari moko-ini ma athuri, ni hindi ya kuheo irathimo ni athuri kwendekithĩrĩrio gutherema ona kugacira muturire-ini. Thutha wa miario na mataro kuri anake ona aciari yao, o mwana ni egwatagira certificate itakionania ati ni ahotanite na ni njamba. Na kuo mwena wa Kiserian County ya Kajiado, anake 117 ni moretwo ruoro rwa Mugikuyu magakundio kirira hamwe na motaro. Na ni thutha wa matuku maiganona mekeheri-ini. Irua ria mwena uyu wa Kiserian ritabanitio no athuri a kiama no ngurani na icigo iria ingi thiini wa bururi-ini ati haha hari na mwana wa Mugikuyu na wa Mukabi. Anake aya ni maruite Gikuyu o ta uria turatanyite ithuothe andu a Kajiado. Anake aya ni atukanu na Mugikuyu na Mukabi. Gitumi thiini wa Gikuyu ni twanyitanire. Mugikuyu riria agimara ni aroragwo ni mutiri wake uria urugamaga ithenya ria ithe. Nie ndi muthuri wa kiama na ni nie ndirari kiganda na anake aya me thutha wakwa. Anake aya maigirire kiganda mweri 30 na anake aya ni 117. Anake aya nie ni ndimarugamirire na ni njui wega wao na hatiri uru wao ndironire. Mirire yake koragwo imifashirire na nire irio iria ciagirire. Thiini wa iruga riakwa kana rira ndiramarugagĩra no njuge ciana ici tũraciheaga irio cia Ũgĩkũyũ. Nacio irio cia Ũgĩkũyũ nĩ indo ta njũgũ, ngwacĩ, ndũma, mĩanga, marigũ. Icio nĩcio irio iria ciana ici irakoretwo ikĩrĩa thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Makoretwo makĩnyua thubu ona makĩria makĩnyua cũrũ. Cai thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ tũtiramaheaga mũno ni tondu ni turendaga mamenye indo iria cia kumekira mĩĩrĩ hinya. Anake mahinda-ini maya ni maragimara na njĩra nyingĩ ona gutwarwo kundu gutiganite, kumwe gutwarwo thibitari-ini ona kana makanitha-ini. Ndoka guku gwathurire ni macenjia mitugo yakwa na ndauga thengio ona acerito ndauga thengio nigo tunyitirira. Wa mbere ngwenda gucokeria Mwene Nyaga ngatho tondu wa gutuhonia na gutukinyia haha. Tondu noko tiwe tutingiri haha. Kuringana na anake aria magerete njira ino ya irua ria Ũgĩkũyũ, mitugo miega, wathiki na kwimenya ni undu umwe wa maria marutitwo. Ni twaruire rucini tene guku tuthomithitio maundu maingi guikara ta Gikuyu. Irio iria twariaga guku ni cia Ũgĩkũyũ ta ndũma na ngwacĩ. Mũgĩkũyũ ari marika meri ma wathani, Mwangi na Maina. Mwangi agaciara Maina nake Maina agaciara Mwangi. Kimera gĩkĩ anake aria maruĩte na ũndũire wa Mũgĩkũyũ maretwo rika ria Mũcina. Gĩkũyũ oigaga rũru rũtarĩ njaũ nĩ kũhuka rũhukaga. Nikio Mũgĩkũyũ arahĩta njaũ ciake itikorere njohi-inĩ, ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia, gwĩtumĩrĩra ona kana gũtuma ndũgũ na itoi. Thutha wakwa nĩ anake 117 aria marĩkĩtie kũgimara kana kũrua na njĩra ya Ũgĩkũyũ gũkũ Kiserian County ya Kajiado.
ngiribotera Inooro TV njĩtagwo Ken wa Kuraya.